akĩaria mwena wa Kĩrĩnyaga mũthenya wa Friday, Wakirumba arũgamire kĩrori-inĩ agĩĩta nĩgetha ũkĩanyita ũgeni Samidoh oke aine. Akĩamba akĩraga Samidoh we ta horera hau mũcere ũwe maĩ, akĩoya kamero akĩendelea akiuga Kimani wa Ichung'wa atigane na aini Agĩkũyũ, na Wakirumba oho akĩũria atumia a Kĩrĩnyaga nĩ mwega cai atĩ tondũ nĩ akoretwo mũrata wa Rigiji. Rĩu mamũka njĩra ndaci Sunday ĩno